oho ni uranina nginya tutambi turia tungiguteithia guciarithania na gatambi kamwe karia karaguteithia guciarithania matunda macio ni njuki. Koguo njuki na uhoro wa ndawa ni indo igiri cikoragwo ci tofauti muno na itiri hindi cingikara handu hothe harahuthika ndawa muno ni ugukora njuki ni irathii na mbere inyihite. Riu ni undu wa adoption ya uhuthiri wa ndawa muno ona guciarithania kwa njuki ni guthiite na mbere kunyiha. Koguo kiria ingiurio na mwiroreri wa Kameme TV hwaini uyu ni hindi iria ona turageria urimi witu ni twagirire gu consider ndawa iria cietikirikite na iria itarahota guikara thiini wa mumera ihinda inene tondu ni urabatara guthondeka matunda maku nigetha magire ni urabatara njuki na njuki no gatambi o ta uri ungita aphid kana thrips iria ireka ti ko riri urahura ukiuraga aphid no kiuraga thrips ona njuki no gwika atia na tukageria muno kwaga kuhura riria indo ciraruta riria mimera itu iraruta mahua nigetha tutige kunina njuki tondu urakora ta ndina kisi na nyuki murimi umwe ukoretwo athiite miatu na gwake ndaigite ndawa ndarahura ndarimite indo ingi ahandite miti na akaiga miatu no ni ara affectwo ni neighbors yake tondu njuki ndikioi kwa neighbor na kuria gutari kwa neighbor koguo yathie kuya akora akirima nyanya na ringi urakora ringi ona marahura ndawa cia nyanya muthenya riria nyanya ciina mahua njuki ukire guteithia guthondekera nyanya wa mihura ndawa ko ni guthie na mbere inyihite na kiu nikio gitumi kinene muno ikiria ingiuga kiria kiratuma njuki inyihe ni uhuthiri wa ndawa na mirimire mitugo mitari miega hari urimi wa kiriu na kwisha ni wahuteiria kaundu kega no wega andu makoma mari considerate ati neighbor wakwa ararima njuki na kiria ndiraruma no giko giki affect njuki ciake ni weka ingi maundu ma andu makoma magika tondu matiracayanira I really don't care when ikiureka as long as nini ndarima na ndekuria kwagirire ona muno makiria onawe mwenyewe kiu urarima ni kirabatara njuki koguo na wina neighbor waku igite njuki wagirio mucokeria ngatho muno ni araguteithia tondu ngithi kundu mabururi maria menderetwo koraga nginya pollination is a service toria ndonaga ithuĩ tugikura muthuri wa iture na ndume ati ni okaga ekahoyo ndume ati ithie gwake ni undu wa ng'ombe ciake iheo ndume kuri kundu thia ugakora nginya andu ni maroka makoya miatu ugatwara ringi mari tariu nyamu ciitagwo almonds ukoraga 100% ipollinatagwo ni njuki koguo tari na njuki thiini wa mugunda ucio ndungihota gwika pollination na ndungihota kuruta mbegu ciagirire koguo ni urabatara njuki ciuke nigetha ciku pollinate koguo wi murimi wa nyanya wi murimi wa mboco wi murimi wa avocado wi murimi wa kahua ni urabatara njuki koguo no kondu igite njuki ni wagirire gukorwo ukihuthira ukirima na mirimire iria twita good agricultural practices ati ni urahota kurima na mirimire iria yagirire nitarahota guthukia maria maturigicire. Good. No twende kumenya kuhuka kwa mitito and especially uhoro wigie gutema miti ikoragwo ki affect atia hari urimi wa njuki. Njuki irio ciayo ni igiri ni ihwa na mai ndiri kindu kingi tondu thiini wa ihwa riu niyo igukorwo ikiruta uki ucio ndauga nectar na ihwa nectar yo ni carbohydrate niwe muhea starch na carbohydrates nayo pollen ino twitire nginda niwe kumuhe it's very rich in protein by the way very rich koguo iko na protein iko na amino acids na ikoragwo na vitamins koguo ri ni kurabatara miti nigetha ihote kuruta mahua na nigetha njuki one thiini wa ihwa riu ihote kuona irio ciayo ambayo ni uki na kuri miti ingi ugukora very rich na nginda which is pollen iguthie riu ni kwi pollen koguo hari urimi wa miti ni guteithagiriria njuki but it's a mutual benefit by mutual benefit ndiramini iteithagia njuki hindi urahanda miti na nayo njuki gateithia miti
ni undu wa pollination koguo ukoraga riu njuki riria we wahanda miti njuki ni yoka ya na mahua mahua macio yaruta uki hau na yahota kuruta nginda irio ciayo koguo ni yahota kumi sustain koguo wi murimi wa njuki ri ni urabatara kuhanda miti nigetha urimi waku wa miti ri uteithiririe njuki ciaku kugia na irio na nayo kigia na irio ri miti yo nayo mbegu ciao ni igucoka iteithio ni pollination ya njuki igie na mbegu njega ikuhota ati ni kugia na ruciaro rwa rucio ya guithia mbegu icio ri ugakora ni rahota kumera miti ingi koguo it's a mutual benefit koguo we ni urabatara kuhanda miti uteithiririe njuki ciaku nacio cika take over kuma hau igeka pollination ya miti iyo ikahota guthie ikurite nginya guthie na mbere. Right. Yes. Thank you. Na kwina ndingi muno maratwirorera ni wagithere mundu gwitwo Peter kuma Karatina na mundu gwitwo Joy kuma Kiambu. Asante sana na Grace kuma Nyeri. Thank you very much. He mundu wakorwa kiuria ona gutwika ni ukoretwo wahutiriria tukiambiriria uhoro ria njuki iteithagiriria atia gutherema kwa mimera niyo pollination. Otogo ndagweta ni urabatara na githungu ndiraga ritwa riega ria Gikuyu na githungu tuga viable seed koguo indo ciothe no erute mbegu no yage gukorwo viable na ni gwenda ni undu wa kiuria kiu gwete kindu gitagwo watermelon. Watermelon ile ikoragwo na ihua ria kike kana ria mutumia na ihua ria kiume ni separate kabisa irutaga mahua matatu ma kiume igacoka ikahuruta ihua rimwe ria kike na ihua riu nirio ricoka rigatuika itunda ria melon koguo riria njuki yoka ri ithiaga ihua ria kiume ikarogota nginda igacikua na moko na tugire nginda ni irio ciayo igacoka igathie he ihua ria kike igathie kuonga ihua riu nigethe kue nectar iri thondekaga uki na in the process hau niho egwithagia pollen imwe igeka pollination koguo ri unlike mahua na ikyo ndahuthira melon tondu mahua maingi ukoraga ihua ria kike na ria kiume part ci hamwe koguo no ngiinainia when you shake ona wainainia pollen ni iraitikira part ya kike na pollination iga take place no riu haha no kinya hagie na kindu gigukua mbegu ino ya nginda kuma ihua ria kiume kinya ihua ria kike koguo ungiaga gukorwo na njuki thini wa field yaku ya watermelon ukoraga ihua riria ria kike ni ria mbuti to ritiatwikire pollinated na rikaga kugia na itunda ria watermelon no ngienda kumenya wega ri handa watermelon thini wa greenhouse na dirauga oro wa sweet melon watermelon ungihanda thini wa greenhouse kundu njuki itaingiraga ndukagetha itunda ona rimwe ono gitindo giciki tondu pollination there are so many different way of pollinating kana guteithiriria gwika pollination nginda gukinyira matunda ma kiki ona kuinainia no yo ihanikaga haria ihua rinyitanitie part ya kiume na part ya kike na nicio twetaga na biology stigma and anther no ni wikora miti gitaru mod oneo ndirakwira uhoro wa watermelon ihua ria kike na ria kiume ci separate ko ni urabatara njuki gukua kuma he ihua riri gutwara riria ringi no twende gutaukwo ni kuri mithemba ya njuki no nyende kwerewa kiuria kiu makiria tondu kuri andu makoo ringi marora YouTube ni makona ingianga itina maratha mageciria icio ni tofauti riu mahuragira thimu akanjira ni ndirenda njuki no ndirenda iria itarathanaga njige ha thutha wa nyumba no maybe ngicokia kiuria kiu mithemba ya njuki ri iria ngiuga riu ta guku Africa he iria twitaga njore njore ni stingless bee tuko twitu nini tuigana ndomba tuni na kaingĩ tukoraga marima-inĩ kana rĩngĩ ũgakora ko ni handu wakite nyumba na grill ũgakora iturite ka grill-inĩ irekira kaukio kanini koguo icio ni njuki tofauti kiasi no njuki ici tuonaga iria twitaga honey bee na githungu cietagwo Apis mellifera icio iria ci thini wa Africa ni undu umwe kiria ciikite ni gukora kuri iria ci adapted na kundu ya iguru ta kuria gwitu Nyandarua na ni gukora ingi cia kundu tana guku Baringo kana Makueni kuria kumu no
uria cirutaga wira ni undu uyu ni undu umwe koguo itire na tofauti na ciothe ni irathaga tondu hau niho njui andu aingi makona ciuria makiuga ni ndirenda iria itarathaga gutire itarathaga no ungigithie kundu ta Europe kana uthie kundu ta America ni undu wa gukorwo mena season iria twitaga winter na summer oguo ni ukoraga during winter tondu kwina heho muno cie thiini cie handu thiini niguo ukoraga njuki iria ni adopted no ta ng'ombe cia grade koguo itingi hedi tarathaganaga nginya icogothwo muno example njega ingiheana na ng'ombe ya zebu ta iria igona cia na guku ringi north eastern na ng'ombe ya Frisian koguo area ya Frisian ni ambite ku develop in a way ikatuika domesticated wega na igakorwo ndiri na maundu maingi horeraga no iria erutaga icio riu nicio ungikora kundu ta Europe no riu njuki ciothe cie thiini wa Africa tropical areas ukoraga ni irathanaga na ndungithia hau utekirite mavasi maria magirire na ni irabatara uthie na ndogo nigetha ugerie kugiria uria cira wasiriana something like that na hihi njuki kaingi kana nginya tukirora uhoro wigie urimi wa njuki utheremaga muno makiria hindi ya weather ihana atia weather muno ukoraga riria kwaheha ni ciagaga kuma muno riria gwi kuheho na ithuĩ tũtarĩmia njũkĩ na wĩtuĩka tũgĩbuataga tondũ na Biblia nĩ yakiugire kũrĩa tũthiaga nĩ kwa iria na ũkĩ tukorwo tukĩiya tondu njuki ti ithuĩ korwo gĩthondekera ũkĩ ta ũrĩa tũngiuga atĩ ng'ombe yaruta iria nĩ tũkamaga tondu nĩ ritũ njuki ĩkoragwo ĩkĩiga stock yayo nigetha rĩrĩa kwagĩa season ya heho kana rĩrĩa citangĩhota gũthiĩ muno kana hĩndĩ ya mbura ikahota kũrĩa rĩu nĩ stock yao tuthiaga tukagetha no nĩ gũkĩrĩ na tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya gũtũma tukagetha tutekũcininĩra biũ nigetha cigatigwo nayo koguo rĩrĩa kwĩ heho muno nĩ ũkuona njũkĩ itireka wega kana itirathiĩ muno kana wathiĩ mĩatũ-inĩ yaku ũgakora ndĩrĩ na ũkĩ tondu nĩ irĩire na nĩkĩo nĩ kũbataraga ũgaikara gũkĩrora mĩatũ yaku kahinda gwa kahinda nigetha ũkamenya rĩrĩa gwakuhĩrĩria okorwo nĩ musimu wa heho nĩ ũkuona nĩ cianjia kũrĩa tondu nĩ ihotaga gũthoma majira kana seasons easily ona gũtũkĩra nĩ kuona rĩu nĩ kwanjia gũkuhĩrĩria hĩndĩ ya heho ũkona rĩu itirathiĩ muno nĩ cianjia kũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkohe kĩndũ ũkwenda kũgetha ũgetha na ũcitigĩrie ũrĩa ũngĩ hihi thogora wa gukorwo ukirera njuki he mundu wakona hena aturaga eriragĩria onake gukorwo akirima njuki no twende kumenya uhana atia niki mundu abati gukorwo akimenya magicera kuria gwitu Agriwell ni tutaithagia murimi kuelewa munakiria no ni undu wa kiuria kiuria ingicokia ni ati twina package tofauti ukienda kurima fata ugiko wina mugunda ukienda kurima njuki no wanjie ono ngenda kwanjia na mwatu umwe ringi kuri ungi urenda kuiga hau thutha wa nyumba kana kindu ta kiu no ni tukiri na package tofauti ni kuri aria mokaga kauga ni ndirenda miatu mbere tukamwenderia ko ni miatu tugathie tukarora mugunda wake tukona riu ngekwebatara miatu ta 10 kana igubatara miatu 30 no tukamwira ekwanjiriria miatu ta 10 o uria yaingira agathiongereire no we are good start ungienda kwanjia ta biashara twiraga arimi mwagiriire wanjie na miatu 10 ndaigua ni muguthomaga uhoro wa biashara haho riu na he kindu gitagwo thiini wa biashara return on investment ati ni urabatara indo iria wahuthira thiini wa urimi waku wa njuki ukorwo cicoketie thiini wa ihinda rigana ona na nigetha ukorwo cicoketie thiini wa ihinda ria mwaka umwe ya kugetha ri ni urabatara miatu ta 10 na ni tukuhea package nigetha ningi tutigakuhe miatu ucoke uthie wage indo cia kugetha ugie na stress kana wanjie kuga ngutwara kwa kio ngwirire thwe tuhea mundu package yothe koguo ni tukune miatu 10 ucoke package ya miatu 10 yuke na nguo
iria cia gwikira nigetha thikũ ici rĩu nginya na atumia maragũra mĩatũ na makaran koguo wikire ukorwo ina nguo he gĩcinga nĩ gĩkoragwo kĩ very important ona kĩo tũgwĩkĩrĩra package-inĩ ĩyo nĩ harĩ na gĩcungi kĩa ũkĩ na nĩ harĩ macini ya kĩrĩu tũrahũthĩra ĩtagwo centrifuge na gĩthũngũ. Iyo rekata Centrifuge kĩrĩa ĩkaga rĩ waruta ũkĩ harĩa mwatũ-inĩ rĩ woka wekĩra macini-inĩ rĩ wathiũrũrũkia ĩkamaga ũkĩ ĩtegũthũkia igua. Koguo ti kũhihinya ĩrahihinya nĩ gũkama ĩrakama ũkĩ ĩtegũthũkia igua. Koguo ũgũruta ũkĩ waku wothe ũtige igua rĩtarĩ ithũkie na igua rĩu rĩcokie mwatũ-inĩ. Koguo njũkĩ wacihe wĩra mũhũthũ wa gwĩkĩra ũkĩ tu harĩ magua marĩa matigarire. Koguo ndũnacihe wĩra wa kwanjĩrĩria square one. Koguo macini ĩyo nĩ very important. Nĩ gĩkoragwo ĩ price kidogo kana ĩ bei kidogo no naona wĩna mĩatũ nginya igana nĩ ũkũhota kũmĩhũthĩra. Koguo hena package ĩyo tũkũhe mĩatũ 10 ũkorwo na nguo 2 ũkorwo na gĩcinga ũkorwo na macini ĩyo ĩkorwo ĩ yaku atĩ nĩ ũrahota kwĩgethera na ukorwo na heindo tuhuthagira brush cia kuhura njũkĩ ti guthie gwanjia gutua mahuti onayo ni tugugwikirira hau he kanyamu kangi very important ni turi thoma at some point getagwo hive tool ga uteithia kuhingura mwatũ waku wega to miatu yo niko yakitwo riu na kiriu ni mwatũ mwega na ni mwega tuguca kuhingura uria kahingura tuguthie ati na banga twanjie gwika ati ni ugukora ni haritu koguo indo icio ciothe ci package uguo na tugwikirire mwatũ waku wax ino ya njũkĩ nigetha riria wawĩiga nja niguo gũtũma njũkĩ imenye ũyũ nĩ mwatũ ũgucĩrĩrie njũkĩ thĩinĩ wa mwatũ. Koguo package ĩyo yũkaga kĩndũ 150 ĩna mĩatũ 10 na indo icio ciothe na nĩ ũkũhota tondũ mwatũ ũmwe ũkoraga ũkĩũgetha nĩ ũrakũhe kati ya kilo 10 nginya 15. Koguo ũngĩhota kũgetha maita 4 kana 5 ũkĩhũthĩra centrifuge tondũ ũngĩgetha rita rĩrĩ method ĩno ĩngĩ ya gũtinia ukoraga ringi guikara mwaka mugima ungikagetha ringi no ukihũthĩra macini ya centrifuge ni ukugetha maita 4 3 nginya ona 5 at some point. Koguo ugukora mwatũ ũcio mwatũ ũmwe nĩ wa kũhe kati ya kilo 40 nginya kilo 70 oigetha thĩinĩ wa mwaka. Koguo ina mĩatũ 10 tũraria ũhoro wa kilo 400 nginya kilo 700 thĩinĩ wa mwaka project iyo yaku yothe. So ni ungi multiply na bei ĩrĩa ĩkuo kilo rĩngĩ na ciringi 400 kana 800 kana okorwo ũrenderia mũndũ ũrĩa ũrathi kũrĩa nĩ ũkũmwenderia ngiri. So no tũheanaga na price ĩrĩa ya mũrĩmi ya farm gate tondũ tũngĩmwĩra kwenderia ũrĩa ũrathiĩ kũrĩa ũgũkora nĩ egũikara na ũkĩ ũcio mũno no ndagirĩtio no angĩenda gũtwenderia direct kilo kati ya ciringi 400 nginya ciringi 500 ona wako wina kilo icio 400 tukagura. Ko ni ukuona thini wa mwaka ni wacokia 200 no wahota ku realize your return on investment. Na the beauty about it ni ati wangihota gucokia mbeca ciaku thini wa mwaka umwe wa kugetha no ririkane hena mieri 6 kwamba gweterera cingĩkaingĩra na ciĩkĩre ũkĩ. Ko tũraria ũkoro wa kuma mwaka umwe na mieri 6 nginya mwaka umwe na mieri 9 ungihota gucokia mbeca ciaku subsequent kana mieri ĩrĩa ĩngĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũbuata nĩ faida theri ũkorwo ũgĩcokia. No tũtarĩria wega na hau ha faida niho tũrarora mũno especially harĩ mũrĩmi ũcio ũrarĩma njũkĩ na maybe no tũteithĩrĩrie gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ mahĩtia marĩkũ manene wĩciragia mũrĩmi ekaga akaga gũkenerera ũrĩmi wake wa njũkĩ. The major mahĩtia marĩa wonaga haha nĩ haingĩ marahĩtia ũkona nginya nĩ mateanĩire na makona ta gũtarĩ kĩndũ maracokia. Ihĩtia rĩa mbere nĩ ũgũcagũra. Tarĩu ũngĩnjũria mwatũ wakwa nĩ mbia kana mĩatũ ĩrĩa thondekaga nĩ mbia ciga kwĩra kuma kati ya 6,000 nginya 10,000 no nĩ ũgũikora kũrĩ kũndũ kwĩrwo mwatũ 2,000 3,000 4,000 mũrĩmi erwo ũguo akona njũkĩ githitwo njũkĩ aiteng'era ũrĩa wa 2,000 waikora mwatũ ũcio rĩngĩ ũrĩa wakitwo tarĩu kũngĩkorwo ũtige wakitwo wĩna mĩanya ũngĩ wakitwo na mĩtĩ ĩno twĩta graveria ti mĩũru no nĩ ũgũkora mũikarĩre waguo rĩ ndũngĩũhanania na mwatũ na mũtĩ ta pine. Koguo guthura gwaku he indo iria ũrahũthĩra kũrĩ ũrĩmi wa njũkĩ nĩ very important. Nigetha wethe mwatũ ũgũteithia ũgũikara ihinda inene na ona ihinda rĩa kũgetha ũgakora nĩ ũragetha ũkĩ
uria wagirire to ni ukoraga ringi miatu ingi ikiritwo he kindu twitaga queen excluder kana kiria kigiragia nyina wa njuki the queen to no urekagia matumbi ndagathie kuria uki uri tondu athie gutukania uki na matumbi koguo no ukore mwatu wakitwo ni mwega na wenderio raithi no ugakora ni uratukania mana na uki koguo hindi wathi kugetha ugakora wina mana wina utukanite na mana uturaugaga mwatu wakwa ndigethaga Uguo niguo ihitia ria mbere nyonaga arimi kaingi magika undu wa keri ni uhoro uguo tukugaga uhoro wa huthiri wa madawa tondu ringi ungikorwo akiga handu na ringi dawa ni irahuthika muno cia affect njuki tiraingira ni iro ikaingira cikara hanini ikora koguo ni uguteaniria na nduna uteaniria na uru ni kuringana na mazingira kana maria maturigicirie uguo turaria nimo mara affect koguo macio nimo mahitia ingiuga manene nyonaga arimi ringi makika kana makaga kuzingatia riria marambiriria urimi wa njuki no urimi wa njuki in short ni nduri na iria twitaga running cost nene tondu njuki nicio cikwethera mahua njuki nicio cirethera uki nicio cigwetha nginda koguo hatire handu gukorwo na njuki ati ni ucitwarire kwa AI ni uraciethera bataraitha ni uraciethera dawa hena iria twitaga you plow back after ati wagetha ni urabatara gucokia o kiria koguo ni hotaga kwiran with a very minimal cost ya less than 10%. Okay, thank you so much. Na gwihoka mwireri wa Kameme TV ni urathi na mbere na guthoma kuma kwi Mr. Joseph Karuga. Kwa ihinda riri tukoba kuhumuka oro hanini tugicokereria no gugithi na mbere na kuria ciurire undumeire especially mwena wa Facebook ya Kameme TV na thini wa page yakwa Wahu wa Karithi. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Nyambatanye no ngombata Oiga jikoro kenongodie Mikere ungo kararie Ahoya mare matiambelelia Nikebarelia kogo daira
yeso ukavati nane narata koromagererewe. Gatha mwireri wa Kameme TV ni ndo guthina mbere na gutwirorera tukiarageria horo wigi urimi wa njuki muno makiria hari guthaitira maundu maria maturigicirie thini wa studio tuna Mr Joseph Karuga. Kamwe tuthite na mbere kwaririo horo wigi njuki nditekeria nguririkania horo wigi mucere ra witongoreire mucere wihotaneire wa gikiro kia iguru mucere very fresh urarutwo mugunda kundu gugwitwo Mwea. Uyu ni mucere wina munungo mwega mutarariko mwega muno makiria mucere utangi guconora rugira family yaku kuona ndonyitanaga na maburaini maya mathigo ku Jamii Pishori Rice ne guthondekeire bei muno ne gukorwo kilo imwe na ndirakuririkania ukaige ate kilo imwe irauma 250 kilo igire urauma 490 nacio kilo 5 ona ngiri ndirakwira ndininete tondu ni 999 na ni ukorwo ukiwona hari supermarket oyo yethe ya Naivas hakuhi nawe we ugenda ukorwo kigwatira mucere uyu ona kana agotwika stock list uguo ni kuga ati ni wagura mucere ndagikiro kia iguru nigetha hota ukorwo ukienderia andu ange no uhurire CEO wa company ino ya Jamii Pishori Rice ogwitwo Alex. Namba ya Alex ni 0700081115 na gakumenyithia ngiuma haha ndagika itakire kuraihu kindu ta ndagika 50 tano itatu negukorwo ngiheana gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice wajokeria kiurigia kwa kia muthenya wa umuthi na ndiroria ati ni mbeca cigana urahonokia wagura mucere wa kilo 5 wa Jamii Pishori Rice urahonokia mbeca cigana anja yaku hamwe na ritwa riaku na kuriore ukundumira kuhetukira 0791084724 nayo ni namba itu ya WhatsApp dumira anja yaku ritwa riaku na kwimwe noriku. Mr Joseph, yes, riria twarora njuki cie thiini wa mwatu no nyende gukorwo ingimenya niki giko gigithie na mbere thiini wa mwatu ucio ikoragwo ikioperate at the end of the day ni tukuona okay. Igithomo kirikirwo ni gugeria kunyihia kidogo. Okay. Njukio toria tugaga family ni muthuri mutumia na ciana. Ona cio ni iri members atatu. Na members acio atatu uthamaki-ini wa njuki utongoragio ni atumia. Koguo hari members a family yo ri mako mari atatu. Okay. Na ndimahananagia na parliament. Yes. Parliament ni ri speaker, ni ri minority part na ni ri majority. Yes. Riu nayo njuki ni ri munene wao ni mutumia etagwo Queen Bee. Kana Malikia. Na ni umwe uguo takara. Marikio yo o thiini wa mwatu ukoragwo na marikio omwe. O mwatu ukoragwo na marikio omwe. Na mwatu no ukore wina njuki kati ya 25,000 nginya 50,000. Okay. Na koguo marikia thiini wa icio 50,000 ni umwe. Yes. Na ni hari njuki cia thuri tucietaga na githungu drones. Yes. Icio cikoragwo ci minority. Icio nini na njoke thutha hanini marikia ni munene size yake ni nene no titere ya muthwa koguo we ni ahotaga kumbuka no mbuke athie no ni munene gukira njuki icio ingi ciothe. Agacoka aria anene no ti anene muno take ni icio thuri tumetaga drones. Na maformaga not more than 5%. Koguo he 50,000 ukoragwo na matikinyite 1,000. Njuki ici ingi 49 ni cia atumia. Tucitaga na githungu workers. Kana aruti a wira. Koguo na icio nicio cirutaga wira wothe thiini wa mwatu. Wira uria wothe tuonaga kindu giothe tuhananagia na njuki uciumaga he njuki cia atumia. Na nikio wonire njuki iria cia thuri ni nini tondu itiagire ukorwo cie nyingi
ni gukorwo itirehaga uki itithambagia mwatu itigitagira ona riria wathie waratho wakwiriria mwatu no cia atumia koguo cia athuri wira wao ni umwe tu twitaga wa fertilization na ifertilizaga queen na ti uyu ciumaga nja guthi gwetha queen uria gufertiliza to nake queen afertilizagwo rita rimwe thini wa muturire wake wothe koguo ti wa gutinda ati agifertilizwo o hinda koguo ri mwatu wi wothe uguo ukoraga queen yeho wira wake muno ni kurekia matumbi na no hotaga ku govern mwatu ucio wothe na njira ya muruki he muruki irutaga ire tutana githungu pheromones na imaga he marikia koguo ni kionaga ona ngiganirira miatu ifuatanite njuki cia mwatu uyu itingithie hari uyu ungi tondu nyina muruki uri araruta ni wihana gukira uyu ungi koguo queen wira wake ni ku govern mwatu na kurekia matumbi wa drones toga wira wacio ni go fertilize no ciumaga nja guthie gwetha queen uria cigo fertilize nja ti guku thiini nija itingi fertilize queen guku na workers makoragwo magayanitio maita mana kuringana na miaka na thiku na age interesting riu aria matakinyitie wiki 3 kana thiku 21 acio metagwo NASB kana wa uguzi ni manathi o taria thibitari wira wao ni ku take care ya njuki ya ciana matumbi maria marajia gutuika adults na oho nio matikaga care he queen ariaga irio tofauti ndariaga uki na nikio gitumite na irio icio nicio citumaga atuike queen koguo ukoraga irio icio ciumaga he njuki iria itari nguru muno icio itathikiritie thiku 21 citagwo NASB koguo grants ciacio andu ha kuruta uki cirutaga special diet twitaga royal jelly na niwe riagwo ni queen bee na niwe tumaga atuike queen to niwe muhe nginya ida ria gutura muno koguo NASB nicio njuki cia mbere thiini wa njuki cia workers na ikoragwo ici thi wa thiku 21 iria cigatagatu wa thiku 21 na thiku 28 nacio tuciitaga guard bees ta security guards nacio ciukaga haha murango-ini ni cia kugitira nicio ciena mayo ni njamba cia ruriri koguo nacio ciakiria thiku 21 na thiku 28 iyo ni youth age koguo nio ciroka haha cigatuika guard bees ciakiria thiku 28 nginya thiku 35 thia na kiumia na nginya thiku 35 tuciitaga NASB not NASB scout bee scout bee scout ni athigani koguo icio nicio onaga ona waiga mwatu waku kana ungiita kauki haha within a very short time ukonaga njuki kamwe goka gathie cigoka cigire ithatu icio ni cia guthigana niko tukaruta mahua kuria turaruta mathira icio cithia cigiscoutaga ingi ungikorwo mwatu no aingira kindu ta thigiriri ni urenda kura ici nicio itumaga cithie ciethe kuria ikurira ko nicio ciguka ciethe mwatu ona wacuria mwatu waku ukona he njuki cioka ciaikaikaranga riu njuki iria ingi cigoka cigikundi cicio na nikionaga tau ni njuraga tau kuri andu tutwaragira miatu muthenya uyu ungi akahuri akaje yothe ni raingirire na ndeingirite ni ici scout bees ciroka cigathie mwatu-ini cikirora no over time cia confirm ni ukuona riu njuki tondu yaguciririo ni wax ikorehe iria ingi ciakiria thiku 35 tucietaga foragers riu icio nicio cithiaga kugira mahua kuna kugira nginda na uki ikirehaga kurehe uguo riu ciakiria igikinya thiku 50 55 igakua koguo riu mwatu ukoragwo ni njuki cia tumia nicio nyingi over almost 95 to 97% icoketwo ni cia thuri 3% alafu riu na queen na ni umwe that is interesting na ngai ari be very interesting tondu na we uri cimenyanaga atia riu age yakiria age igathii uguo na kila mundu aruta wira riu no ngithie ni kuigua uraruta we busy ta njuki ukora kila
iraruta wira wayo iria ni ya gukua mahũa ino ni ya guthondeka kuria matumbĩ marekio gathondeka Queen aigua ni ahuta agatuma sigino yo na pheromones agoka akarumio royal jelly. Interesting. Hari tugicokaria he murimi uhoro wigie safety uria afatie gukorwo agikinga tondu of course njuki ni gukuratha twende kumenya afatie gwikinga na njira iriko. Undu wa mbere ona ukiga miato yako ni urabatara oige consider safety area. Safety area tugaga ndikanyihire mita 50 kuma ini social place iko ni mucie iko ni farafara iko ni matukaini uige consider 50 meters radius. Na nigetha tondu muruki uria gwirire na niguo tumaga njuki uringi ungiruna yarathwo ni imwe iria ingi gagufua atari utumago ukoragwo na nyina koguo haria nyina ari nehotaga gwikia muruki ucio kati ya mita 20 nginya mita 30 round. That is radius. Koguo riria kwagia na haro kana ciarakario ringi ni kihi gikirie ihiga ciarakario ni kindu o giothe mita 20 nginya mita kuma haria mwaturi mita 30 uguo radius haro iria koragwo hau ndungihotana nayo. Koguo ringi no ikorwo mucie waku kuhiriirie riu kore ciumire mwatu-ini cioka kumuhurira nyumba na ikio tauga 50 meters ni wega. Undu wa keri ni wagiriire haria miatu iri ukorwo wirigiceirie wega ukairigira wega nigetha ona kindu taru ng'ombe no ingire ringi inainia mwatu na hatiuma mundu iyo yarathwo itengere yurite yukite na muci yuke kurathithia andu matauma hakuhi. Koguo kuirigira ni undu ungi. Then riria urathie miatu-ini ni urabatara gukorwo wikirite protective gear. That's also a safety precaution. Ndukanende guthie thiini wa mwatu utekirite nguo na thiku ici cikiri kuona ithu ni tuciendagia nguo ikurahota gukava uthio wega na kakava nginya maguru na gumboot na ugekira nginya gloves. Otherwise no ume hau utekuona. No ona ti utekuona tondu no ingikuratha uguo ri warathwo ciukaga ciothe ona gukuraga ni cianoraga ona andu ona ng'ombe kwanja riria okuhiriirie mwatu. Koguo riria urathie guthua ni urabatara guthio. And of important also ona riria wikirite nguo he kindu kimwe na nikiona nginya thuria tene ni ukurigwa thuria tene ni magethaga na mathia matari nguo na itia moragaga no he kindu matatigaga gitagwo gicinga. Gicinga is very very important hari urimi wa njuki. Very very important. Kafo ona gikoni kuriganirwo ni nguo. No tondu ona thuria cio mathia matari nguo kwanja na maruta nginya icingi magathi matari. No gicinga ni very important tondu communication ya njuki iukaga na munungo. That pheromone niguo ciaranagiria. That is the way cihotaga kwasiriana. Kiananagiria taru gwethio ti tungirana ni guthukire ni gukire thegere cio ciona thu ciaranagiria na munungo. Koguo njireria ungihota gukatiza communication kana mawasiliano maria macio wega ni kuhuthira ndogo. Koguo na gicinga turathi gwakia mwaki urabatana na tukire na cio icinga cia kiriu kira urekira nyeki nyumu kana maranda ukira ruto ndogo peke yake. Kurira wahwiriria ndogo ri okoro he ya kuona yathie kwira ari angi ni kukirwo ri nyina ndarahota gukinyirwo ni that signal. Ko ni ukuhota kurikia kugetha wega utari na thina. Kuhuthiri wa gicinga ni very very important hari safety ya riria urahandu njuki. Ni watutariria wega na in fact ni tukoretwo tukiuria he kiuria guthomeire turia tuma break mundu urenda gukorwa kiambiriria njuki rita riake ria mbere hihi mazingira maria afatie gukorwo akirora ni ta mariko. Wa mbere ni arabatara gu consider o icio 50 meters twauga agerie kurora uhoro wa uhuthiri wa dawa muno. Number 2
nĩ arabatara gukorwo njuki ungihota kuiga miatu handu hena kashade ni wega koguo kwa kwina miti wige thurungu wa miti ni wega ona tuka miatu itu ni tumiakite ina kindu twitaga clear board kana temperature regulation board abapo ni iragiriria urugari uria wija kuingira thiini kana riria kwi heho nja heho yo kuingira thiini no ta nyumba ina ceiling board koguo that is very important. Undu wa gatatu na niguo muhimu muno ni availability ya mahua. Na ndauga mahua ndinauga miti. Tondu andu aingi ni maugaga ni gwitu na gutire miti ri tugucoka twike ate. Koguo mahua flowers tondu njuki enda mahua ti miti. No haria riu miti mingi niwe gikoragwo na mahua koguo wina miti ni ndirauga ni uru na ni miega muno no na mahua ni mo very important koguo no uhote gutukania mahua matiganite nigetha na ungihota wega gukorwo haria uri kwina mahua mara kana tunita na githungu species mimera ina species tofauti koguo iraruta mahua misimu tofauti ya mwaka nigetha ugakorwo kwina mahua thurua hindio ni ukuhota kugetha maita maria matugire 3 nginya 5 no ungikoo ihua ria kuri miti yothe ni imwe koguo ikuruta ihua rita rimwe ringi ukugetha rimwe kana meri koguo availability ya mahua ni very important hari urimi wa njuki na tugaga carrying capacity carrying capacity ramini atiriri ndurarora kuri uhandite hau haku tau no ukorwo we uriganitie na mutito ta wa Aberdare kana uriganitie na conservancies kana nyanjara ta ici cikoragwo Masai Mara ugakora njuki gwaku no ukorwo kamugunda gaku ni kanini ona ringi ni gakuata niguo no na kuria kuma hau uconsideraga 3.5 to 5 km radius to njuki ithiaga kati wa kilomita 3 nginya kilomita 5 igetha mahua na mai koguo ni wagirire gu consider area yo riu uhote ku make decision kati ya kilomita 3 kuma haria ndi kana haria ndenda kuiga miatu ri ni miti hana atia iku ni mahua mahana atia meku all right ndona mathaa maitu no mathiete muno tina ndeka ta 5 no ukine conservative no he handu hangikinya uthuke na ni maundu mariko macungagiriria ukiguthuka ukiri guthuka kwaguo ni ungienda gukuthukia no uria njuki uthondekete no ikare ona miaka 300 guku gwetairio horo wa kindu twitagwo ni athuri atene rukuri nyama yaikagio uki-ini nigana ndiguthuka nega ikara ihinda inene muno tondu uki uria njuki uthondekete ni urafa hena muigana wa mai uria wagiriire thiini wa uki niguo na tuga ni between 17 and 21% moisture content mai maria magire gukorwo thiini wa uki magikira 21% ni wanjagia ku ferment na ho ni twagire tumenye ati uki ni uko wi twitaga na githungu hygroscopic ati ni ugucagiriria mai maria meguku riera-ini ukaigeria thiini koguo ni urabatara gukorwo wi ina airtight container hindiria urauga ati ni ukuikara ihinda riu inene koguo ungikorwo uohete wega ina airtight container ni uguikara miaka yothe ungienda no ungikorwo ni urahingura na nyona andu angi ringi twamenderia uki uria ukoragwo wi tofauti na chufa tofauti iria nene ugu tondu arahingura ringi agatahana giciko agakunika agatahana giciko no uragucia ringi waikara ugiuka guthiririkira ugatuika ta kihiga kana wakorwo ni ingiririe mai muno akauga uki ni uthukire no ni uria arauhandu koguo agiire ukorwo anytime utarahuthirwo ugakorwo hingitwo ni ndona ni magithio ni mundu gwitwo Kagenyi Mari kuma mwena wa Sharagita Nyandarua County aroge mutambo-ini Eliud Shira kuma mwena wa Kinamba top show iko sawa MC Peter wa Gashosho ni akogeithia orodumwe na Jean Mwangi arauga great lessons from our CEO. Thank you. And finally tukirikiria no tonde gukorwo tukimenya thirikari na NGOs igiteithiriria atia hari urimi wa njuki na muno makiria kumenyerera maria maturigicirie nguhuthira
example imwe na ngwiciria ni megwitikira matigukorwo mena thina kumahuthira andu metagwo ni NGO itagwo Kenya Wildlife Conservancy Association, KWCA. Madiraga na conservancies. Yes. Na tuina project turaruta nao kuria nyanjara-ini cia Masai Mara. Conservancies kuria andu matindikitwo muno ni nyamu cia githaka wildlife. Na njukiroka mbere munene ta remedy ya conflict kati ya human na wildlife. Koguo akora kuria nyamu iriri nyamu iri ingihota guikara kuu ni njuki. Koguo migunda yao mara utilize na kuiga miato. Tondu miato itigudi gukirwa na nyamu cia githaka riu moka makahota kugetha na makendia makona uboco. Koguo migunda yao ndithiite atituhu. Koguo iyo ni NGO imwe no kuria ngitangimeta solidarity turutaga wira nao onao mateithagiria marutaga wira wa kahua. Ukoraga urimi wa kahua mugunda ni wa muthe. Koguo namba iria ikuria githii-ini ni ya muthe na account number ni ya muthe. No mundu uri orimagira kahua mundu uri ogethaga ni atumia. Ukoraga ka project iria nyingi twikite National Metal Solidarity ni guteithiriria atumia mararuta nigetha matigakue ngoro mona mbeca ciokaga ithiite o account-ini ya muthe. Makamahe miato ikahota ku atumia na youth ikahota kumateithia ati ni marona a source of revenue kuma kwi miato na miato ino nao njuki ni irateithika na kahua na bado kahua kari no karateithika na njuki. Koguo organization ni nyingi irateithia guteithia tondu na modern technology irateithiriria atumia makahota kuingira urimi-ini wa njuki. Tene atumia mangigwikire mena miato ni ona mundu ni angarigirwo hau no technology iria ciko ni iramateithiriria. Koguo NGOs ni irutite wira munene muno thiini wa Kenya guteithiriria communities ona nginya tana gukuiria cia Tiati, Baringo, Pokot, urakora nginya women ona youth kana ona group cia andu ni irateithiririo na uhoro wa miato na ikahota kuona uboco kana source of livelihood. Thank you. Twakena ni undu wa gukorwo nawe na githomo kiu ni gia bata muno na maundu ona ni personally tari ndaigua uria njuki ikoragwo ikioperate gihoka mwiroreri ni akorwo agiteithika. Ngwenda uge kaundu gaku ka muthia hari murimi o wothe wa njuki and of course utwire agikwenda agikona ko mundu urenda ukorwo akiambiriria mundu urenda miato yake na maundu ta macio magikunyita atia. Thank you. Muthikiriria thank you. Ingenda gukwira urimi wa njuki ni urimi umwe muhuthu muno no ni kuraringana na uria we ungiunyita tondu ti urimi wina running cost kana urabatara utinde o hindi ugiikia ciringi kana wagetha ni uracokereria. Koguo njuki ni irahota gwitwarithia cio cienyewe koguo urabatara hi mugunda na kuinvest na indo ta miato kumania na hau njuki ihote gutwarithia. Na woka kuria gwitu kwa Agriwell ni tukuhota guthomithia wega kana gukunyita guoko tukunia indo iria ciagiriire na tucoke tuguthomithie na tukuhe nginya market ya uki waku nginya riri urihota gwithondekera. Ita twikuria mwena wa Eastern Bypass iria itagwo ya Kamakis industrial park itagwo Viken 30. Viken 30 thutha wa mukawa witagwo Afro Sayari. Kou nikuo turi Agriwell Kenya Limited na ungenda gutuhurira namba ya office ni 0722 930 047 0722 930 047. Ungenda kuhurira unyitie ni mwenyewe hii ni ukwenda twaria makiria ni 0724 424400. Koguo mwi karibu tuthome urimi wa njuki ni mwega ni uteithia aria merari maginyo horo wa avocado mena kahua no tuhote kumuteithiriria na horo uria mungika wa pollination ona kana kugetha uki na indo icio ingi ciothe. Asante sana ni twakena na Ngai athina bena kurathima wira wa moko mako. Amina. Asante.
Aya, nĩ ngatho Miredi wa Kameme TV tũkorwo na ihinda rĩega mũno na ngehoka we mũrĩmi wa njũkĩ nĩ wateithĩka mũno we ũtakĩrĩmaga nĩ wathoma tũmaũndũ ũrĩa njũkĩ ikoragwo ciki operate. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩna hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, o torĩa ngugĩte nĩ ngũkorwo ngĩheana gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice, mũcere mwega mũno makĩria, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna mũtararĩko mwega, mũnungo mwega, mũcere ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra family yaku nĩ gũkorwo urauma kamwe kamwe. Mambura maya ma thigũkũ ya Christmas tondũ nĩ twambĩrĩria mambura, mũcere ti ũngĩ nĩ gũkorwo wa mbere bei nĩ magũthondekeire tondũ kilo ĩmwe nĩ njugire ĩrauma 250, kilo igĩrĩ 490, kilo 5 999. Na mũcere ũyũ nĩ gũkuhĩrĩirie mũno tondũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩ hatiagĩte supermarket ya Naivas. Waingĩra hau nĩ gũkorwo ũgĩcemania na mũcere ũyũ. No agĩkorwo no ũkorwo ũkĩwenda na gĩkĩro kĩa igũrũ no ũkorwo kĩranĩria na CEO wa kambuni ĩno gwĩtwo Alex, na namba yake ya thimũ nĩ 0700081115. Kwa ihinda rĩrĩ korwo ngĩnengererio mũhotani wa kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria nĩ mbeca cigana ũrahonokia wagũra mũcere wa kilo 5 wa Jamii Pishori Rice. Ngoro ngenengererio mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ OS ndĩrona nĩ mũndũ gwĩtwo Haron wa Mogo Mathu kuma kũrĩa kaunti ya gwitũ ya Nyeri. Congratulations mũndũ gwĩtwo Haron, na we nĩwe mũhotani wa gift hamper ya Jamii Pishori Rice. Nĩ njũĩ ngiuma haha tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩgwatĩra. Ngatho cia mwanya, nĩ njiguaga ngenete na nyihĩte, nĩwe mwĩroreri kwaranĩria hamwe na niĩ kũnjĩndorera ngacokia ngatho. Timu ĩrĩa ĩtigagĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Twambĩrĩirie my super producer gwĩtwo Jay Mushai, my director Jackson, camera people Boaz na andũ arĩa angĩ othe, asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Tucemanie mũthenya wa rũciũ, raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Roiro, Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururĩra Canada, no harĩrie twarafa, tũrakũrehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas harĩa Imani Grounds, Roiro Town, kilomita ĩmwe kuma Roiro Gĩthũngũri Road, njata cia Mũthĩki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na angĩ Nejoe daeti Kuingira ni all VIP shiringi ngiri. Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash. Usikose. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani.